Riu regeithia mwiroreri twire ritwa riaku no tire wira uria mwega urutaga guku thiini wa society ino. Mwiroreri maritwa makwa njitagwo John Muchumi. Yes. Na ndutaga wira guku thiini wa society ya Kinogerama. Ndita agronomist wao. Good. Kumarorera migunda yao ya kahua na guthomithia riri. Tatwire atiriri kahua riu karia mwokire karia kambi ka mbere biu mwikite ate gutigirira ni mwathi mugika thondekaga gakorwo ni ka kugia maciaro maingi ni gegutwikaga kahua ti karia gatene ati ni geguthiga ki improveaga. Wa mbere ni turamathomithia gucenjia cycle tweherie cycle ya SL na SL 34 ton ko kahua karia gakuraga guku niguo riu turehete kahua ka Batiani muko mukiuga riu ruru tiruo rugukorwo kihandwo guku ri hihi niki kia muguciririe kuga reke tugwe mwena wa Bati. Thiini wa society ino itu ina zone igire hena zone ina T zone na eza na zone itare na T zone andora megwa T zone kahua ka Batiani ni gekaga wega muno kwina heho ni ukoraga ni karaciara wega na bado na kahua ka Ruiru no line ya Kianda tuma advice muno mohe kahua kau gatene karu ka SL gatwike Ruiru nigetha kuongerera magetha na gatire na mathina maingi tondu gatire waraga muno tagaka kangi gatene niguo na hariu tondu we no wa magweta ri mirimu iria muno ikoragwo ikigomera kahua ri hihi te tutaririe ni teriko na hihi zono kana kuria mundu umite no ukorwo gukirengire gukicungiriria kahua kau gukorwo gakirwara tukira riguo ri ndarora ta andu me Kiambu na riu andu me na nyuri mweno wa Murang'a hihi tatwire difference ni nene muno ya weather climate ya kundu kuria andu mari. Difference ni rehaga mathina to tariu aria mekwa macani kahua kao muno ni kaheaga bangirega guthomithio uria megwatungata na uria megukagitira na dawa na zone ya Kianda kahua gatihea ta ka Rugongo tondu na guku Kianda urugari ni muingi gukira na Rugo na ni turageria kumatariria muno uhoro wa kurima Ruiru Rugongo tondu Ruiru rutiheaga ta SL 28 na SL 34 niguo na ni turageria muno kumarehe urimi-ini kinya andu acia nini nigetha mahote kurima kahua wega. Na riria maybe kana riria tuga atiriri ni tukurutira mahuti kana mahuti maria magirwo korwo magicehwo hihi ni kuri tondu ni ukora rimwe kahua kaciarite kaihuire mahuti matheri wageria kurora ginya mbegu ici nduraciona ni ukorwo wijira njega ya kurima ngeciria maybe ni kunora gakinorete muno kana uguo niguo kagiriire kana hihi kuthiaga atia. Kahua twaceha mweri-ini wa 2 na 3 gucoka gukaira mweri wa 4 na 5 koguo kahua kau na thumu uri urekirite ni kahuna koguo no muhaka karehe mahuti maingi namo mahuti macio ri ni tumabangaga na kumaruta mamwe kumaceha mweri-ini wa 7 na mweri-ini wa 8 niguo tari ni mutu kugeragia kunyihanyihia kihua-ini nigetha manyihe matige kuhumbira mbegu icio muno nigetha mbegu ihune na nigetha irehe uritu uria wagiriire. Ndienda nigetha riu tuikirie no tugiikiria ri muti uyu ni tuhe irio wagirwo gufeed muti wa kahua na njira iriko. Muti wa kahua ri wagie ku feed tari muti u thiini wa mwaka ri no wagie kuheo marebe meri ma thumu na no wagie kuheo gram 250 cia fertilizer uko ni wikira fertilizer nigetha muti ucio kuhe magetha maria magiriire. Mai kahua guku gwitu gatinindaga mai muno to ni kuraga imera igiri. Na uhoro wigie kwigitira tondu muthi ni twakigweta uhoro wigie CIC fata wa gukorwo mundu egitirite thiini wa CIC insurance ri we ungiciria ni uriku? Fata wa kugitira uhoro wa CIC ri ngwicia board of management ya Kinogerama ni irageria guthomithia arimi maingire kwa CIC tondu kahua gaka ri no ukarimia ukarimite ucoke ukore kahua gaka niguo kamuici riu kahua ni karaiyo kinya migunda ni kaiyo no wina CIC ri no ikurihe kahua gaka no gweki ati ukarime ucoke uke gukiundu kahie niguo CIC no iguteithiririe to ne okire kensua na kahua kariku gaka kau. Arimi a kahua ndanaigua rimwe makirira makiuga ni ikimithio na ni tukweherera urimi karuhua ni karihaga ni undu wa murimi uratuona rita ria mbere ndari atari ona kahua mundu utari waigua uhoro wa kahua ni karihaga. Kahua ni karihaga na muriraga niki okorwo ni kuri iyo ndigua Kinogera ni iyo ni muriraga no mariraga niki guku gwitu kahua ni karihaga kuringanaga na uria kahua karathie na rwendio rwa thoko uria rurathie no kahua kangirugamirirwo wega ni karihaga koguo thirikari ni mutwarite wega thirikari aria turi riu ndagika eno ndithiete uru
Thank you so much. Niĩ njagaga na njugaga nĩ wega rĩrĩ harĩa hega tukauga nĩ hega na harĩa kũya kũuna ndoya gwathuka tukauga nĩ gũthuku no harĩa mũkinyĩire hau tondũ mũrĩmi auga nĩ tiki maũndũ mothe nĩ tiak na atiri ũndũ ũngĩ ndĩrenda twambe tũgĩikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria rĩu rĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ rĩ nĩ tũkwenda kũmenya production ya gũkũ ikoretwo ihana atĩa ona ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya kahũa karĩkia kũingĩra thĩinĩ wa factory ĩno nĩ wĩra ũrĩkũ gakoragwo gakĩrutĩrwo na ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ hihi ori marĩ manyua kahũa ga gũkũ kana ona manyua kahũa ga kuma na nja nĩ gũkorwo maybe ona matirikĩrĩ macama kao nĩ ũndũ wa mau na mangĩ maingĩ rĩ ta ikara hau nĩgetha ona niĩ ũmenye kana nĩ ngũkwĩra kana nĩ gĩtiki kana nĩ atĩa nĩ tũracoka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni. Nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamucere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya. Ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona singirara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha honokie mũrwaru ũyũ. No we Papa witũ we gũkũ tũrĩ nĩ thibitarĩ. Thengio mwathani nĩ kũnjarĩria. Wĩra wa gũrũka rĩu we. Ndũgetigĩre ona kana kũmaka.
Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩwona njikarĩte haha na ngwĩciria kahũa nĩ karandwara wega mũno tondũ nĩ ndĩragĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na ngagakuhĩrĩria na ngagĩa na kahinda ga gũikarĩra mbeca thege na ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu. Yes, ũhoro waku? Mwega mũno. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti. Na njĩtagwo Faith Wanjiku. Faith Wanjiku wa gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩnogerama. Kĩnogerama. Rĩtwa rĩrĩ njugire no mwaka ndiuma narĩo ndarĩnyita nĩ Kĩnogerama. Na we wĩra ũrĩa ũrutaga gũkũ thĩinĩ wa Kĩnogerama? Ndutaga wĩra wa kũrora aruti a wĩra othe, nĩ secretary manager, nĩ supervisaga ma managers othe. Good. Tũkwambĩrĩra na rĩrĩ. Kahũa nĩ karĩkia kũgethwo nĩ mũrĩmi na nĩo kaharĩa gate-inĩ. Twambĩrĩrie nako nginya rĩrĩa tũrĩkinya ũnjĩre nĩko gaka rĩu. Tuoka tuomithia kahana ũũ. No kwanja wakaragamba wega. Tuoka twakomithia kahana ũũ. Mũrĩmi arĩkia kũrehe kahũa nĩguo twambaga kũrora kana nĩ athurĩte wega. Nĩ tũroraga kana nĩ keheretio mbici na mahuti. Akorwo nĩ arorete wega tũkamũthimĩra. Nĩguo kũrĩ recording. Athimirwo akaheo rĩthiti. Gacoka gaitĩrĩra cherry hopper-inĩ harĩa kahũa kau gacokaga gũthĩo. Rĩu nĩ gatukanĩrwo nginya na arĩmi arĩa angĩ. Nĩ gagĩtukanĩrwo. Gwatukanĩrwo gũgũthiĩ atĩa? Hĩndĩ ya gatukanio rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũgathĩa. Gĩa gũthĩo ke hamwe, kangirĩndwo ke hamwe, na komithio ke hamwe. Nĩguo. He macini nyonire harĩa. Ndinamenya kana nĩ ya kũngirĩndie, nĩ ya gwĩka atĩa, na he marima ningĩ me harĩa, namo ndinamenya nĩ magwĩka atĩa, tũtarĩrie hihi. Macini nĩyo wona nĩyo ya gũgathĩa. Kũruta gĩkoni kĩrĩa kĩa red nĩgetha mbegũ citigane na makoro. Wona gathĩo gathiaga marima twĩtaga fermentation tanks kana birika tũciĩtaga birika nĩgetha hau nĩho gekũhĩra tugaga nĩ fermentation. Kaona ka ferment tũcokaga gũgathambia. Gathambio rĩu nĩguo karehagwo gũkũ drying tables-inĩ nĩgetha gakoma. Mũno rĩrĩa arĩmi marĩkia gũkorwo nĩ manĩka kahũa kao na nĩ mwakinya rĩu ihinda rĩa kuga nĩ karĩkia thikũ iria kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩikara haha, mũgũcoka mũgatware kũ? Wona kahũa kauma haha gathiaga store kũrĩa tũkoragwo tũigĩte pallets. Nĩkuo kaigagĩrĩrwo hamwe na gekĩrĩtwo ngũnia-inĩ. Nĩguo. Na gatitumagwo hĩndĩ ya gũtwara ĩtarĩ nginyu. Nĩkĩ? Tondũ no kagĩrwo ndagĩka o yothe. Nĩ gũpakĩra voice. Kaigagwo gaikarĩte thĩ. That is good. Koguo mũthenya ũrĩa gegũkorwo gagĩtumwo nĩ rĩrĩa tu kagĩa na mũgũri. Kagĩa na ihinda rĩa gũtwarwo. Nĩguo. Na hihi harĩ bodies cia government kana cia county government kana national government kana ona cia non-governmental mũkorwo mũkĩrutithania wĩra nacio? Mũno nĩ tũhũthagĩra andũ a ngirigaca coffee directors nĩ matũteithagĩrĩria maũndũ marĩa tũrabatara. Akorwo nĩ permit ya gũtwara kahũa gaka no matũheaga. Na coffee pulping licenses no matũheaga. Hihi nĩ mũkinyĩte handũ mũgakorwo mũgĩka value addition ya kahũa kanyu? Tũtirĩ tũrakinya hau value addition, tuĩka no tũrebanga ũguo nĩgetha tuonane nĩ tũranyua kahũa gaitũ arĩmi a gũkũ gwitũ. Aya, ũrenda kũnjĩra ndũrĩ wanyua kahũa gakwanyu? Nĩ tũnyuaga, nĩ tũtwaraga Kĩnogerama. Kahũa nĩ ndona nĩ nyuaga. Ndĩroria ka gũkũ. Can cheat can die. Nĩ ũrĩ wanyua kahũa ga gũkũ? Nĩ ndanyua. Nĩ tũtwaraga rĩmwe kwa Murang'a Union agatũmirĩra nĩgetha tũkahota kũnyua kahũa gaitũ. Kahana atĩa? Kahũa gaitũ nĩ gecama na nĩ karĩ mũcamo mwega. Nĩ karĩ mũrukĩ aroma. Aroma nĩ njega. Very good. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na kiugo kĩmwe kĩngĩ kĩa mũico mũno makĩria. Thĩinĩ wa andũ tarĩa rĩu ndakora gũkũ nĩ ndakora andũ arĩa megũthambagia, nĩ ndona nginya andũ arĩa mekwanĩkaga, mũtumia ũcio kwanĩkaga etagwo atĩa? Waibani. Nĩ ndona Waibani akĩanĩka. Hihi ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra ũtigania na mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire kahũa kau rĩ, koguo nĩ kahotete kwandĩka andũ angĩ wĩra? Kahũa nĩ kahotete kwandĩka andũ aingĩ wĩra na o ũrĩa kahũa ge kaingĩ noguo tũthiaga tuongereire cashews. Haya, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũnyitanĩri wanyu na CIC ũkoretwo hana atĩa? Na hihi andũ arĩa mathaingĩrĩte CIC ũngĩenda kũmatarĩria atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa cooperative ya Kĩnogerama tũkoretwo na CIC na nĩ matũteithĩrĩirie gũ secure indo citũ
Hĩndĩ ya kwagĩa na ũhoro wa ũici mana compensate. Koguo nĩ tuonete wĩra mwega mũno maraturutĩra. Nĩguo. Na hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũtegitirĩte nĩ nyonaga andũ amwe nginya mũndũ nĩ ekũrĩma na nĩ ekũhota kũgitĩra nginya kahũa gake. No we mwenyewe ndahotete kwĩgitĩra. Ũngĩenda kũmera atĩ? Nĩ tũmeraga ũhoro wa ku-insure hamwe na cooperative insurance. Tarĩu nĩ marĩ na COPCARE. COPCARE ĩrĩ thĩinĩ wa CIC insurance. Na tũroria arĩmi nao mathiĩ na mbere na kwĩregistithia tondũ nĩ marĩ na compensation njega. Asante sana. Yes. Oyo nĩ bona cia. Na nĩ haha. Maina aranjĩra nĩ tũraihire mũno ĩ. Nigetha kahũa konekane rĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kunairu? Nĩ kunairu haha. Good. Chairman, utaro waku kuri arimi aria othe mari ma kahũa na muno al members a guku ungenda kumera atia? Kĩndũ kĩa mbere no njende kwĩra arĩmi manyuage kahũa. Aya nĩguo. Ta gũkũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie o mũrĩmi nĩ arĩnyuaga nuthu kilo. Wow. Kau nĩ ka watho. Nĩguo kahũa karĩa tũrarĩma gagatiga gothe gũthia na nja. Tugerie gũkanyihanyihia. Twakanyihanyihia rĩ thoko ĩko arĩa maroka kũgũra rĩ makorwo nĩ mambia gũkaga. Ndũĩ ũrĩa indo ci nyingĩ nĩguo igũragwo raithi. Koguo no hoe a Kenya kuma Kĩnogerama kinya bũrũri wothe wa Kenya twambie kũhũthĩra kahũa. Na nĩ ũraigua ũrĩa gekega. Ndaigua ũrĩa gegathaka. Na madam nĩkĩ ũtaranyua kahũa? Kau nĩ ngũrĩha. Mauma hau rĩ njoke ndĩmere mongerere production. Okay. Tondũ thiri ya kuona mbeca nĩ kilo iria ũrehete. Wow. Tunengere namba cia thimũ na ũcoke ũtũhe njĩra ya ũrĩa website yanyu ĩrĩa mũndũ angĩhota kũmũnyita nayo ũrorete harĩa. Niĩ ta chairman wa Kĩnogerama namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 746 399. Thank you mũno na gĩthomo kĩu kiuma kĩega ngĩkĩrĩra haha twakiume ũguo nawe hau nawe wa cai onawe otaguo twende ukorwo tũgĩkunda gĩthomo kĩingĩ na kĩega kĩrĩa twahota kwamũkĩra gũkũ kuma rĩrĩa tũingĩrire ũhoro wĩgiĩ kahũa na ngwĩciria andũ arĩa othe maumĩte mĩena ĩno rĩu no mwĩkĩrĩre wĩira atĩ nĩma kahũa nĩ kararimwo na nĩ kararimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na to ũguo andũ aya nĩ mahotete kwĩgitĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo CIC insurance. Iyo nĩyo ĩtigagĩrĩra atĩ ngwĩraga kwĩgita ti guoya na nĩkĩo matigĩrĩire atĩ onao nĩ megitĩrĩte na nĩkĩo tũranyua kahũa kao njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twenda gũkunĩka kahũa gaka tondũ gũkũ kwĩna heho nyingĩ mũno wona ndĩhumbĩrĩte kĩmũrĩngĩti gĩkĩ nĩ ũrĩa kũraura. Ta rĩu ona thaa ici nĩ kura kũraura na gaka kangiurĩrwo no tũkorwo tũthũkĩtie mbia. Reke twambe tũigue tũgũtigĩra hau tondũ tatiga ndakora. Reke twambe tũtigĩre hau nginya kiumia gĩũkĩte njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi. Ndĩrenda tuganĩre hamwe 1 2 3 twende twaririe. Ũyũ nĩwe wa Ifani. Arĩa mekũragia wa Ifani nĩ ũyũ wa Ifani geithania mũciĩ. Ifani. Wa Ifani ndagiuga 1000. Wa Ifani uga 1000. Auga 1000. 1000. Kai tũtigĩra wa Ifani akunĩke. Ndio mũno wa Ifani. Ndona yo heo kahũa. Ũcoke ũrĩhe. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore kuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwigangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Na kũrehere ũthaka na wewe
Mwegangaro kuria tuguthomithagia na tugagucanjamura na nyimbo na mathekania. Tucemanie o mathenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwegangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Ndũkariganĩrwo atĩ wewe wĩna andũ aingĩ ũngĩhota kwaranĩria nao, no rĩu Nadine ndarĩ na wa kwaria nake, arĩ wika akĩrĩ na tata wao. Samal, rũhuho nĩruo rũteithagia kaingĩ, na ruo menya thutha wa Anupama gũthiĩ, rũhuho rũtiũmbũkaga mwena ũrĩa mwega. Anupama nowe ũngĩthondeka maũndũ. Hena rwĩmbo rũinagwo atĩ ona thĩngĩcenjia andũ kana cenjie. Ceceni ya Inoro TV.